Kĩa agendi. Gũkũ nĩkuo agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal Region yothe tondũ ti kũhiũ mũno na mokaga kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbue gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500,000 peke yake ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150,000 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008 warie na Barothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871 352 kana ũtũcerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital nĩ ũkuona ibandĩko citũ. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Kĩrĩa kĩndakarĩte bũrũthi marakara macio ti mũthĩna kĩrĩa gĩtũmĩte marakara macio moke rĩ gĩtarĩ kĩracũbwo marakara macio no marĩũkaga. Kũ ndibatiĩ gũka hoerwo ndige kũrakara, batiĩ kũ deal. Na twambe tũmenye atĩrĩ barũthi, nĩkĩ kĩu kĩrakũrakaria? Ĩ, nĩkĩ kĩu tondũ ndũrakarĩte ũguo matiumĩte ũguo out of nowhere, he kĩndũ gĩkũrakarĩtie. Haya, hau marakara maumĩte rĩ, icio nĩ cũbe, tondũ korwo ti cũbe no marĩũka rĩngĩ. Tondũ kũrĩ andũ iguaga makiuga atĩrĩrĩ, nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo childhood trauma. Ũgakora nĩyo root cause ya gũtũra arakaraga. Koguo wakũ deal na childhood trauma, ũgũtũra ũrakaraga. Ona angĩ marakara mangĩ nĩ generational. Tarĩu tarũngĩrora tarĩu ya Levi rĩ, yarĩ ya marakara. Tarĩu ya Levi yarĩ ya marakara na nĩ ya tungatĩri, nĩ ya marakara. Musa onake no tarĩu ya Levi rĩ, kĩrĩa gĩatũmire ndakaingĩre bũrũri wa kĩĩranĩro kamaka nĩ marakara. Na nĩwe waruta ciana ici cirĩ Misiri no ndanakinya nĩ marakara. Na ararakario nĩ andũ, tire arakario nĩ andũ, ndakinyire. Andũ nĩ aritũ no mararakaria andũ thikũ ici. So no wega ũmenye atĩrĩrĩ, ĩ marakara ma nĩ ma gĩbamĩrĩ. Toko kĩũndũ gĩkĩ kĩndakarĩtie rĩ, ona nĩ kĩa mũciĩ. Toko nĩ ũrĩa ndonire nginya mamu agĩtiriti, agĩtiritwo nĩ my dad. Toko nĩ kĩũndũ kĩangorire, nĩkĩo kĩandakaririe. Ta rĩu gwitũ rĩ, gũtuĩkaga Wangũi nĩ irakaraga tondũ mũtuo nĩ angĩkũire gĩcinga kĩhiũ. Ũngĩakire ũndũ nĩ angĩakũnyugutĩire gĩcinga kĩhiũ. Rĩu gwatuĩka Wangũi ciothe itũkĩtie mũtuo. Na nĩ gũthiaga ũguo, by the way, nĩ gũthiaga ũguo. So na mũndũ ũcio ũtangĩteithio, nĩkĩo tuga mũtanahikania, amba mwaranĩrie. Na nĩ ma wacirora Wangũi icio. Ũkona cina kaũndũ. Twĩ twĩ nake. So kĩndũ kĩa mbere nĩ ũmenyete nĩ kĩ kĩu gĩkũrakarĩtie. Angĩkorwo nĩ gũtigwo watigirwo rĩ, icio ya gũtigwo rĩ, nĩ wahirire. Ta record rĩ wahiri nginya ũmũthĩ. Ũrĩtũrakaragĩra gũkũ online kana ũgatũrakarĩra praise na worship-inĩ. Ona gũkĩgĩa ũngĩ ũmũrakarĩre nake mũhĩtanie. Ĩni, kwanja tondũ ndũrĩ wahiri ũrĩmũigananagia na ũrĩa wakũrakaririe. Mũkaga gwĩka atĩ. So kĩndũ kĩa mbere ũmenye atĩrĩrĩ, root cause ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Nĩkĩ kĩu kĩarehire marakara? Ũndũ ũcio nĩ mũcũbe kana ti mũcũbe? So root cause nĩ ya bata mũno. Tondũ ũngĩmenya mwanake nĩ kana mwana waku nĩ mũrakari mũno rĩ, menya kana nĩ ũrĩa atiritagwo. Twakorwo mũtigana aruti a wĩra, agatiritwo ũru, akarakara. Ĩĩ. Ũmũthĩ ciana ciakwa ciĩkĩte atĩrĩrĩ, ũngĩrehe mũirĩtu warĩ kũu agĩciriti ũru, kĩrĩa ciĩkaga nĩ kũ react reactaga. Yes. To mũndũ ana tũrĩa nini rĩ, he nĩ atũkunyire ũru. Na mwana ndariganagĩrwo. Ndangĩriganĩrwo. Ndangĩriganĩrwo, ndangĩriganĩrwo. So koguo no ko mwana ũcio rĩ, he kĩũndũ ekirwo. Na tondũ ndonire mũndũ wa kũmũtetera rĩ, akurire na marakara marĩa mamuo ndarĩ ho. Ĩĩ, ekirwo kĩũndũ ndarĩ ho. Atũrĩte na marakara. Root cause ĩyo rĩ, nĩ yarĩrĩirio. Ĩĩ. Ta kwĩ andũ nginya thaa ici kĩrĩa gĩtũmaga marĩ nginya na marakara nĩ kĩũndũ kĩa mĩaka mĩingĩ mũno mahĩtĩirio no matirĩ masolve. Ĩyo nĩ njĩra ya mbere gũsolve marakara. Root cause reke yambe yarĩrĩrio. Reke root cause ũmenye nĩkĩ kĩarehe marakara. Okorwo gwitũ tũrĩ arakari rĩ, nĩkĩ gĩatũmire gwitũ tũkorwo tũrĩ arakari? Ĩĩ. Number 2, be slow to react. Be slow Yes. to react. Harĩa tũthomire James. Ĩĩ, maandĩko maugĩte atĩa? Ũkorwo wĩ wa kũigua na ihenya, no ndũgacokie na ihenya. Nĩwona hau? Pause before responding. Nĩwona hau? Yes. Niĩ ngĩũĩ mũndũ angĩarakarire nĩ ũrĩa marakara maingĩhire ambaye kũnunuha. Ĩĩ, kũnunuha. Arakaraga akanunuha. Ũmenye hero boru marakara makinyaga gwatuka ti marakara nĩ kĩroho. Spirit of anger now. Nĩ kĩroho. This is the spirit of Ĩgĩathiĩ anger. nginya thakame. Ĩni. Gũkĩrĩ mũndũ ũrakaraga akeria na kanua ũũ. Akanjia kwĩrĩa na kanua kana agĩtemaga na kanyũi ũguo. Nĩ ũrĩa arakarire. Handũ wona mũtumia arakarĩte akahũra Range Rover ya mũthuri wa windscreen. Can you imagine? Amĩgũthagũthage ũũ nginya matawa. Ĩyo nĩ level igũrũ mũno. Ai, he mũirĩtu ndĩrareheirwo ũrerĩte gũkũ nĩ marakara. Atĩ akarakario nĩ mwarimũ, atĩ akarigwo gwĩka atĩ akona no erĩire gũkũ nĩgetha kĩũndũ aite gathakame hanini, atĩ igue nĩ mahorera. Rĩu macio ti marakara, ĩyo nĩ demonic sacrifice. Nĩ nĩ kĩroho rĩu kĩrenda ũsacrifice ũndũ na marakara. Na nĩ wona ciana nĩ igĩka behavior kau. Ĩni. Niĩ kĩmwana gĩakwa he hĩndĩ kĩarĩ na mĩtugo ĩyo, kĩarakara gĩkegũtha. Gĩkegũtha, nĩ arakara rĩu. Arigwo nĩ atĩa gwĩka akona no egũthire. Ona ndũrĩ wona mwana ũrakarĩte akĩringithagia rũthingo. Pa, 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 pa. Arakarĩte akahũra mũirĩtu wa wĩra rũhĩ. Ĩ, one. Twĩ hau tũka- Bas. No akũgũtha. Nginya ũgacokia kamera thutha. Nĩ andũ aigana marakarĩte makahũra aciari. Nĩ aingĩ. Makahũra aciari, by the way. Nĩ aingĩ. Kahũra aciari ũkaigua mwana, kwanja, mwana arutaga kũhinya wa kũrũa na mũciari. Ĩno ũmenye ũbatiĩ ona mũciari akũruma ũkora. He, ũbatiĩ kũra. Ũkora, ũkora, nĩgetha ngoma ndakuona kanya. Tiga kũreact. Nĩ akũruma, nĩ eka maũndũ macio mothe. Ona nĩ akwĩra ũũ. Amba mwĩbutire, amba mwĩbutire. Make mũthiĩ mwana, kaba ũtũme mũndũ ũngĩ. Nĩ mwari na mũciari waku. Gũkĩra kũreact atĩ mũrũmane na mũciari. Ũcokanĩre mũciari. We ũkĩũrĩte. Onokorwo nĩ mũnyui. Ũkĩbaba nĩ mũnyui. Mwĩbutire onokorwo nĩ mũnyui. Ũngĩreact nĩ ũgwati. Pause before responding. Atumia mwathani orogocwo. Athuri mwathani orogocwo. Pause before. Hera cini-inĩ. Umagara. Ĩkĩra koma. Ũkĩra koma. Igua maũndũ macio mothe. Hei, ndarakarĩte. Ngĩona nyumagare. Ndingĩikara handũ betũrũ-inĩ. By the way, ona kaba ũrakare. Ngĩ relax. By the way, kaba ũrakare, wambe wĩbute. By the way, I prefer mũndũ kũrakara kamba agebuta. Gũkĩra mũndũ ikare hau, ũigue nĩ mambatire. Ũĩ nĩ mambatire, ũringage screen na ũrĩa ũrĩa. Ndarurumirie ngari ngĩũra. No agĩthiĩ o kahora. Ningĩ rĩu marakara mũndũ nĩ athiĩ akaigua nĩ agothanio na ngari na hau thandũ. Na reke ngwĩre, na ti gũkĩũra ũre biũ. Ta rĩu kũrĩ andũ marakaririo nĩ aciari makĩũra. Uga marakari nginya athuri Ndĩrathiĩ karĩma ngagũa. Nginya athuri marakario nĩ atumia nĩ mathire biũ. Kana atumia marakario nĩ athuri nĩ mathire gĩa biũ. Na karĩ kaũndũ mũngĩacũbire. Niĩ ngĩũĩ bamĩrĩ ĩmwe mwana arakaririo nĩ aciari nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ onekana kũrĩa athire. Akiuga nĩ ndathiĩ na mũtikanyona. Nĩ tondũ wa aciari? Agĩthiĩ biũ. Agĩthiĩ biũ. Pause. Pause. Na mathiri baruthi. Guard your words. Ũngĩmenya no arakara, ndũkende kwaria. Ta thomera thimũ ikũmi na ithano mũharu ĩmwe. Thimũ ikũmi na ithano mũharu ĩmwe. Thimũ ikũmi na ithano. Mũharu ĩmwe. Ũngĩmenya tu no arakara biũ, guard your words. Ndũkarie. Ndũkanarie na marakara. Tondũ ciugo ciothe ciaragio na marakara citigakĩronda. Ciugo ciothe ciaragio na marakara citigakĩronda. Icokia ihoreri. Icokia ihoreri. Nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ. Nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ. So mũndũ akwarĩria ũru rĩ, we tiga gũcokia kũringana na ũrĩa eka atĩ. Guard your words. Menyerera ũrĩa ũraria hĩndĩ ĩyo ũrakarĩte. Tondũ icokia ihoreri rĩ, nĩguo rĩhoragĩria marakara. No njino. No njino. Nĩ gũthombotha ithombothaga marakara. No njino. Kwanja rĩu mahau ha njino ma. Ha njino nĩho njino ithombothaga marakara. Ĩĩ, mwanjia gũcinũra na ĩĩ nĩkĩ karĩa we kĩ ĩĩ ĩĩ atĩ we ĩĩ na niĩ ndagĩkonire kĩrĩa. Rĩu njino ithombothaga marakara. So koguo ingĩona mũndũ oko mwana waku nĩ arakara kana ũngĩona mũciĩ waku nĩ arakara, menyera ciugo iria ũkwaria kuma hau, tondũ wanjia kwaria ciugo iria ũkwaria nĩ ikũmata kana marakara macio nĩ megũthiĩ na mbere kana matigũthiĩ na mbere. Meaning thĩinĩ wa family ũmwe ngĩona ũrĩa ũngĩ nĩ arakara, ũyũ ũngĩ no ũbatiĩ control marakara maya. Ningĩ na my wife nĩ arakara, ndibatiĩ kũmũcokeria na marakara ũguo acokia. Ũyũ angĩona ndarakara nake abatiĩ ũguo hũthĩra waci ĩno atĩ nĩkĩ atĩ warigua. Kũrĩ mwaragia ũngĩrakarĩte nake arakare, ũkarigwo kahita gĩkĩrakarie ko niĩ ndũmire nawe ũrakare. Nĩkĩo ngeragio nĩ andũ arĩa rĩrĩ hena andũ ona mathimĩra ũkona mũndũ nĩ arakara, makaingĩrĩra aca ndũgeke ũguo kwendaga gwĩka, nĩ warakara karathi, relax. Kũrĩ andũ makoragwo matũmĩtwo nĩ Ngai. Tondũ reke ona gũkĩrĩ ciana, gũkĩrĩ ciana cionaga aciari marakara, nĩ ũkona mwana nĩ aingĩrĩra ui. Oh my God. Nĩ warakara, sawa, ingĩra hau. So no kĩhiko-inĩ ti hahũthũ. Nona rĩu kũu kĩrĩa kĩrĩa rĩu gũkũ nĩkuo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka practicals, kũu twĩka practicals. Gũkũ ũngĩ rĩ, ũtahikĩte na ũtahikanĩtie rĩ, nĩ theory. Wĩkũrĩ kĩhiko nĩ cikoragwo ci practicals, wĩkaga practicals tondũ nĩ ũkũrakarĩrwo warakarĩrwo atĩ harĩa rĩ. Ũmwarakare. Yes. Ũthiĩ ũmwĩre atige kũrakara. Rĩu ũrĩa aria rĩ, tondũ no menya rĩu mũndũ akĩrakara atĩ rĩu ndũkwaria take. Maandĩko matwĩra ciugo horeri. Ndũkũmũcokeria na marakara toguo, ciugo horeri. In fact o ũcio ũngĩ tarĩu ngĩrakara rĩ, tarĩu maibu angĩrakara arakare arie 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 arie, niĩ ngire rĩ ũguo rĩ, ekona no ũreyarĩria kire. Nĩkĩ ũtarakĩaria? Tata rĩu ona no ende nginya warie. Na hau nĩho thĩna wothe. Thĩna wothe rĩu wĩ hau. Tondũ nĩ atiriga. Koguo ararigwo nĩkĩ ũtaracokia, koguo nĩ ma. Koguo nginya ndĩrauga ũndũ nawe waigua nĩ ma. Kabidi warie. Ũkenda gũ-prove ti koguo nĩ ma nĩkĩo ũtararia nĩ ma. Atumia ahunjia nĩ marakaraga. Au. Atumia ahunjia. Nĩ tũrĩmwĩta haha tũke tũmũrie, tũrĩmwĩta haha tũmũrie atĩrĩ, ĩ we mũtumia mũhunjia nĩ ũrakaraga? Nĩ abatiĩ kũra nĩ marakaraga nĩ marakaraga. Ona ndĩũrie atĩrĩ, he mũndũ ũtarakaraga? Ona kĩũria ti kĩũria ti atĩ kana mũtumia mũhunjia nĩ arakaraga, kĩũria kana atĩrĩrĩ, mũhunjia we nĩ arakaraga? Ta we nĩ ũrakaraga? Ĩni, ĩni, ai nĩ ndakaraga. Nĩkĩ barothi no ũcio ũtarakaraga oe guoko na igũrũ atũre ndirakaraga, atũigĩrĩre moko tũrĩ othe haha tumire outer call. Gũtirĩ mũndũ barothi ũtarakaraga. Tofauti ngũrie thĩna ti kũrakara, tondũ twĩrwo kũrakara rakara na ndũkehie. Rĩu haha nĩho ndĩroka, tarĩu tuona nĩ tuona andũ nĩ mĩario. Tũngĩcũthĩrĩria ũndũ ũcio ũngĩ wa kanari is do not let anger remain. Ĩĩ, ndũkareke marakara riũa rĩthũe na marakara. Rĩu tofauti niĩ ũrĩa nderutire nĩ atĩ ndigĩetĩkĩria riũa rĩthũithe na marakara. Koguo rĩ, ndũkahumbĩre marakara. Yes. Macovu. Yes. No ũmũthĩ ona mawĩbo ngĩona nĩ andakaria, ndiĩtĩkagĩria ĩĩ gũthũithia na marakara. Ĩĩ, ndiĩtĩkagĩria mũthenya ũmwe ũthire ũndũ ũcio ndĩrĩ na marakara, no nginya ũndũ ũcio tũũcobu na ũthire. Na kwanja he kĩhiko, ngwĩciria vasi ĩyo nyonaga ta mũno nginya ta yatagetete kĩhiko, tondũ nĩ amenyaga mwatukithia he maũndũ mũtarĩka mũrĩ arakaru. Ti ũguo, ona ũngĩ no athece ũrĩa ũngĩ na kahiũ ũtukũ, tondũ mũndũ rĩu kũu no imagine ũkomete na marakara, rĩu tinda ũgĩciria, rĩu areciria, rĩu areciria atĩa, rĩu meciria mathiĩ ũguo ngoma akoe kana rĩu caitani rĩu nĩ aingĩrire. Ũgerie kũhutia. Arabu na no wega atumia mũtikahũthagĩre itharita rĩu. Itharita rĩu rĩbatiĩ kũhũthĩka, rĩbatiĩ gũkĩra mũrango wa bedroom. He kansoro ũngĩ njĩrĩgĩte kũigua akiuga atĩ mahĩtania atĩ he party itahĩtanĩtie, he party itahĩtanĩtie, koguo icio citihĩtanĩtie. Icio atĩ No kahia ko ya hũthũ ĩ. Hau ti hahũthũ. Hau ti hahũthũ ho. Hau no admit ti hahũthũ. Kwanja ha bamĩrĩ gũtukithia. Ũtukithagia ũkarara, ũgokĩra, ũgatukithia, wiki ĩgathira. Bũrũri ekohe niĩ ndũ ndaugire na ndatuire na matu haha nĩ makwa. Na ndikugĩra my wife tondũ niĩ rĩrĩa hakwa. Niĩ ndaugire kũrũmĩrĩra maandĩko ma no nginya. Koguo ona ingĩhĩtĩria atĩa? Ona hĩtĩria atĩa? Niĩ haha ũguo. Haha. Gũcokia. One. Ndikũhiũha gũcokia. Na ndatua gũcokia. Gũcokia na thayũ. Ũgũcokia ũndũ ũkuonia mũndũ ũrĩa. Ĩni, we nĩ wauma na ũru niĩ ti niĩ. Niĩ ti niĩ. Nĩkĩ? Tondũ point ya gatano nĩ forgive quickly. Forgive quickly. Na atumia mathomerwo hau mũno wa forgive quickly. In fact, no na harĩa tũthomire, ũngĩthiĩ ũthome, no ũthiĩ ũthome hau, ũngĩthoma Efeso kuma inya harĩ thate one rĩ, kuga rakara, FT marakara, kĩ, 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 maũndũ macio mothe. Na makerekire na kuga atĩrĩ, verse number 32, ohanĩrai. Na ũthikĩrĩrie wega mũno, ohanĩrai ta ũrĩa Kristo amuoheire. Tondũ haha rĩu ũririkanaga, Mwathani ona niĩ, gũtirĩ ũndũ ndekire nĩgetha tu ũnjohere, na igongona werutire nĩgetha ũnjohere. Ũkeruta igongona barũthi nĩgetha ũmuohere. Nĩ ma nĩ akuhĩtĩtie. Ona he ciugo aria, ategũbatiĩ kwaria. No ũkeruta igongona. No menya, wendo witũ kũrĩ athuri, kũrĩ atumia, ti ta wendo wa atumia kũrĩ ithuĩ. Ndikane ũyũ ũguo. Maandĩko maugĩte atĩrĩ, mũthuri akĩrwo ende mũtumia rĩ, kĩo kĩrĩa kĩhũthĩkĩte rĩ, nĩ agape. Nĩ wendo wa kũruta igongona. No wendo wa mũtumia ũrĩa ũhũthĩkĩte kwenda mũthuri, nĩ wendo wa gũ-socialize, kũgwatanĩra nake. Koguo no athuri he handũ, tuonaga ta twĩ tũ na ithuĩ he handũ woneka he handũ no nginya ũrĩrute igongona. Statement ĩyo nĩ ya bata mũno. No, no, gatũ admit atumia matirekagĩra biũ. Na nĩkĩo ũiguaga makĩgĩrania. Me haha nĩ mekuga ũhoro ũcio, Yaani kana nĩ magĩranagia ĩ. Nginya ũndũ wamũhĩtĩrie 1990 nĩ araũririkana wega, aũrehe in the scene, rĩu mũgatukithia, mũgathũithia riũa. Na kĩrĩa, rĩu, no, no, ta rĩu bũrũri, ta rĩu, ta rĩu thaa ici rĩ, tũngĩhĩtana na my wife rĩ, no ende ũthũithie. No niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra thũithie. Aca. Rĩu gwĩka atĩa korwo we nĩ arenda ũthũithie? Ngũkĩmwarĩria. Mwathani arogocwo. Kakũmwarĩria hena, akĩrĩ waku. Githĩ mũtiendanĩte? Githĩ, ona tũtakĩũke na mũhĩtanĩtie, mũtiaranĩria. Gathiri kamwe, ndirikana warangwetera. O twĩ mĩarĩrie-inĩ ũguo. Ũkanjĩra atĩrĩrĩ, ingĩkorwo biũ biũ ndĩrona rĩu nĩ haritũ na nĩ tũgũthũithia rĩ. Ngũmũnyite guoko ndĩmwĩre ahoithie. Ĩni, bas. Bas, bas. Mbona, no ũmũthĩ nĩ watũhoithia hwainĩ. Ũmenye kuwa ndikũhoithia. Ũmũthĩ ndekũhoithia rĩ, rĩu nani ngakiuga hau kĩngĩ tũkĩhoe, tũkĩhoe. Mwathani ndagũtĩĩa na gũcokeria tondũ mũtumia ũyũ nyendete mũno. Mũtumia wa bata, Mwathani, gũtirĩ ũngĩ ndonire no ũyũ Jehova. Angĩtheka, angĩtheka nginya mahoya. Hau nĩ wega. Na mwandĩke handũ. Mwathani ndagũtĩĩa, ona harĩa ngoma rendaga kuona kanya nĩ tondũ wa marakara. Mwathani, nĩ twaregana na marakara macio Jehova. Mwathani, nĩ twahinga mĩrango ĩyo yothe ĩrĩa tũrahingũrĩte ya marakara, nĩ twamĩhinga rĩu Mwathani. Kana niĩ kana mũtumia ũyũ wakwa nyendete, Mwathani, nĩ twahinga mĩrango ya marakara. Tũkĩrĩkia ngauga amen. Arageria kũrakara rĩngĩ rĩu. Rĩu ngĩrĩkia kĩrĩ gũtheka. No, nĩ ũcio nĩ mũtego mũritũ mũno wa mũikie. Kĩu kĩgeranio kĩritũ biũ. Atĩ ona ngoro yake yuma nyũmba, akiuga ameni. Nĩ meherire. Already. Already. Kwanja nĩ abiru no nginya no admit. Ĩni. No menya atĩ mũtumia aragia nĩgetha o admit. In fact, atumia aingĩ akũrekagĩra wa admit. Kana nĩ gũ suspect, gũ suspectĩte. Bata nĩ o admit tu. Ndũngĩthũithia riũa. Atĩ endaga we admit nĩ wega atĩ. Koguo kĩmahoya-inĩ he handũ wa admit. Oiga nĩ ũguo. Akiuga ameni nĩ akũrekeire. Ti koguo nĩ ona mahĩtia make nginya ona no magwetire mahoya-inĩ. Na nĩkĩo ona ũndũ wa gatandatũ haha nĩ pray instead of exploding. Pray instead of exploding. Kũripũka rĩ, rĩu ndũhoere ũndũ ũcio. Kũrĩ kũripũka ndũhoere ũndũ ũcio. Na wahoera, wa ndũkũmenya ũndũ ũcio ũgĩthira. Pray instead of exploding. Ĩĩ. Na nĩkĩo bũrũthi ũndũ wa mũico, allow the Holy Spirit to produce self control. We ndũrĩ na self control, no Roho Mũtheru wa Ngai ena self control. Ndũmwĩtĩkĩrie akũhe self control. Then bũrũthi nĩ wega na nĩ wega bũrũthi ũnyite ha. Ũndũ wa kana tuga atĩ avoid triggers when possible. Trigger ciothe rĩ, cimenyerere. Trigger, kĩndũ gĩothe kĩngĩtirira marakara macio. Then ũndũ wa kenda, na nĩguo mwĩhere mũno, choose humility over pride. To thĩna mwahĩtania na mũndũ rĩu nĩ pride. Ah, niĩ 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 he niĩ. Ah, Ngũtũra nyihaga. Ti ũguo, karĩ niĩ ngũtũra ndĩmwaragĩria, nĩ anjarĩrie raundi ĩno, nĩ anjarĩrie. Na nĩ ngũtũra njugaga sorry. Nginya mahĩtia make. Nginya make. Rĩu hau nĩ haragwo rĩu choose humility. Tondũ ũmũthĩ Ndarĩ njĩra nginya hi ex, I'm sorry, I'm sorry. Ngai, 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 Ngai. Kĩera nginya ex yake sorry. Kĩona he handũ overreactire. Na nĩ ũĩ kũrĩ andũ mangĩrĩ hamwe. Ĩni. Ĩni. Tiga nĩ marakara marekire matuki. Ĩni. Ona gũkĩrĩ andũ matiganire na athuri nĩ mahikanirie na me sawa mũno na arĩa mahikirie. Me sawa biũ. Nĩcio. Ndio nginya arĩ ciruga hiyo maombi ikiisha mtu anasema amen. Na fourth, ũndũ wa mũico wa kĩrĩa nĩ bless instead of seeking revenge. Bless instead of seeking revenge. Maandĩko maugĩte reha rĩha wega harĩa hauma ũru rĩ, rĩha na wega. Okay. Ĩĩ, angĩkorwo mũndũ nĩwe ũkwĩte ũru rĩ, rĩha na wega. Mũndũ ũcio nona weka ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ekũrutwo hai mũndũ nĩ anjĩkire ũguo na ũrĩa react hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na no gũkũ react. Macio nĩ maũndũ 10 ũbatiĩ kũmenya wega mũno megũgũteithia kũdina marakara namo. Yes. Ti njega rĩu atĩ leo ni ile siku no nginya maũndũ maya mangĩ no matiaragio thaa ici. Thĩna ũrĩa mũnene mũno barũthi, thĩna nĩ marakara. Thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ marakara. Maheni marĩa mokĩte, njũragano iria ciũkĩte nĩ marakara, ndigano nĩ marakara. So tũngĩmenya gũcũba haha ta maka nĩ kwagĩra keitoe. Mwathani, tũragũtĩa nĩ tondũ nĩ ũtwendete, nĩ ũtwĩciragia. We mũthamaki nĩ ũtwaragĩria twanakara, no nĩ watũra mũthamaki nĩ ũtũheaga self control. Kwĩna andũ megũthikagĩrĩria na nĩ marakarĩtio nĩ ciana ciao, nĩ athuri ao. Ona rĩngĩ meciragia nginya athuri nĩ megũteithia ciana, matiteithagia ciana. Ona angĩ mũthamaki nĩ mbeca ciao matunyirwo, angĩ mũthamaki nĩ mawĩra. Andũ aingĩ matũmire matikone mawĩra, angĩ magĩtũma matikaheo nginya visa, angĩ magĩtũma nginya matikaheo green card, makĩmokĩra makĩmarĩrĩria. Mwathani, mahe ngoro mũthamaki ya kũrekanĩra, mahe mũthamaki wa gũcokia na marakara, tondũ nĩ watũnia maũndũ maya 10 matũmaga mũthamaki wa thayũ atĩ marakara mathire. Nĩ twagũtĩa kiugo gũtũmenya kĩna hinya na kĩna ũhoti. Nĩ wĩkaga maũndũ mena maũndũ ma mwanya na maũndũ ma maega, nĩ gũtirĩ ũngĩ ta baba. Aya no amarathima. Kũrĩa twanahingũra mĩrango ya marakara, mwathani, twari na ũcio marakara macio mothe. Kũrĩa twanahe ngoma kanya nĩ tondũ wa marakara, mwathani, tũmbĩre ngoro ingĩ njerũ, tũrĩhĩrie meciria maitũ, tũteithie gũkũmenya makĩria. Watũra mũthamaki tũtigatukithie na tũtigathũithie na marakara. Twanathũithia na twagũthũithia tũgĩikara nginya na mweri, angĩ maikara nginya na mĩaka, ona ta Abusalomu, angĩ maikara mĩaka mĩingĩ, angĩ mũthamaki mageka ta Lameki, ona angĩ mageka mũthamaki ta Kaini, makamena andũ. Na watũra mũthamaki tũmenanĩte nĩ tũraganĩte. Mwathani, gĩtũteithie. Tũrahoya tha ciaku rĩu, nĩ tũrahoya tha ciaku rĩu. Mwathani, nĩ tũrahoya tha ciaku. Mwathani, tũiguĩre tha mũthenya ũmũthĩ, iguĩra bamĩrĩ ĩno tha, iguĩra mũtumia ũyũ tha, ona mũthuri ũyũ tha. Baba, tha ciaku nĩ itũiganĩte. Tha ciaku rĩ, mwathani, nĩ itũiganĩte. Twagũtĩĩa tondũ nĩ wĩkaga na nĩ ũtũhotanĩire na nĩ ũtũririkanĩte. Thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 At least hau twarĩkĩrĩria naho hena andũ hateithia haha ha mũtumia na mũthuri mũhĩtanĩtie. Mahoya-inĩ. Nĩ mwamenya gũbanga wĩra. Ĩĩ, nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ngũrakarĩte. Ta imagine mũtumia, ta imagine ta rĩu Wanyambura mũrakarĩtie, akahoya, mwathani, ndagũtĩta andũ a my darling barũthi. Mwathani, ĩĩ. Ĩĩ, nĩ waheire mũthuri wa bata ũyũ, Jehova, ananyitĩrĩra. Anakorwo mũthamaki e gĩtugĩ gĩakwa. Baba, nĩ wega tondũ nginya hau tũkinyĩte nĩ nyonete tu wendo ũrĩa mũthamaki anyonetie tu, baba. Maya no magerio. Ĩĩ, onokorwo Caitani nĩendaga kuona kanya na ndarĩ na Caitani ndũrĩ na kanya. Kambia gũkomba caitani mahoya-inĩ. Ndakwĩra reke ngwĩre, ĩyo nĩ thiri twamũhe. Mũngĩmĩhũthĩra wega nĩ kũmũteithia. Nĩ kamũthuri ũcio mũmũ atĩa atĩ nginya kũhoya ũguo ndeko. Ai, nĩ ũguo kwenda aiguĩte nginya ũrera Ngai ũrĩa mwendete Mwathani Jehova Ngai Mwathani ũyũ nĩ ndĩmwendete, nĩwe tu, nĩwe tu, nĩ ndĩmũ nginya agakonfirm mbere ya Ngai. Ai. Ah. Nĩ mangĩoya must repeat this. Na tũnyamũ tũmwe ta tũu producer ũgakarengaga. Ĩĩ. Tondũ ici nĩ thiri cibatiĩ kũmenywo. Mũno kwanja. Citeithie andũ aingĩ. Ĩni. Ĩĩ, producer kamwe ta kau gakarenga wega. Ũgagekĩra Ona gegũikio. ta kau ka mahoya nĩ wega kau ka mahoya gakarengwo ũkoni ũrĩa ũbatiĩ kũhoera, hoera mũtumia waku mwahĩtania. Exactly. By the way, hoera mũtumia waku mwahĩtania. Yes. Acha watu wajue. Ĩni. Na andũ arĩa maturendithagia oya ita kau. Ta kau Turendithiei. Tũteithie andũ. Matige gũtigana. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles, nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871 352, kana ũtũcerere Eastern Bypass Kamakis, mita 200 kuma RFH Hospital, nĩ ũkuona ibandĩko citũ. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Malindi, gĩtumĩro kĩa agendi. Gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal Region yothe, tondũ ti kũhiũ mũno na mokaga kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbue gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi, ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500,000 peke yake, ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150,000 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008, warie na Barothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited, unlock the door to your dreamland.